Aikari aya aria marauga nio ene mugunda wa Tumutumu uria uri kaunti-ini ya Machakos marauga maraikara na Hahu tondu mati uria mugunda wao urabangirwo. Marauga kuri na andu marabanga gutheria mugunda ucio gukirikana ni wendeirie itonga irabanga kwambiriria miako itiganite kuo. Andu ana matuthinetie muno anga ni undu wa utonga anga ni undu wa githomo tutimenyaga niki. Andu meho itonga ciho ciendetie migunda na njira ya ngungo makenderia itonga ati mareka investment cia gwaka factory na maraka migunda-ini ya atheni nao mathie barabara. Marekuira kuri na utongoria maranyitanira na itonga ici magakungia wara nikuo mahamurithia Aikari aya kuria matuire metaga mucii. Uguo ni kuga ati mundu uria muthini ndena muone thiini wa Kenya ni kunyarirwo turanyarirwo na maundu maria mokoroni ma miaka ya tene ni nduo niguo andu meyoere migunda. Riu ndiroria ciana cia ndigwa ri na andu aria athinire megugithie ku itonga cio ya ithaka. Tumutumu kuna watu ambao hawana walinzi. Sisi tunakaa kama watu tunajilinda wenyewe. Kwa ihinda riri Aikari aya maraikara na mwihoko ati thirikari ni ikumathikiriria niguo matigatuike aho itoro mathamitio na kiria marauga ni njira ya ukora. Juzi tulikuwa na DC hapa na akasema kuna order ya 1986 ati ndio itakuja kutufukuza pale, na tukakataa, tukasema hiyo haiwezekani, waende kwa koti watuletee order. Marendia migunda makendia andu kundu marekuo na matirenda kuhuthira katiba na matirenda kuhuthira sheria na matioi honge iria cihuthikaga thiini wa migunda. Mathikuota kaingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kuhamurithio migunda-ini iria kaingĩ makoragwo maikarĩte kwa ihinda iraya, kuona aingĩ ao matikoragwo na marũa ma kuonania atĩ nĩo ene migunda ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.